Hi guys, mwatinda atia tata wanyu wa Gogo hani acokereire ro ringi na ni mwihoko wakwa ati haria hothe muri Ngai ni amumenyerera na ni mwikite wega. Ni ndacoka nigetha turunge 1 2 3 ndimwiraga mungena tata wa Gogo mukamenya maundu mothe ni mega na maundu mothe ni mamenyerere. Ha njuka gutetera atumia ngoka gutetera athuri ngoka kwaria maundu ma mici uri andu magiro ni gukorwo maikara thini wa mici. Karibuni sana. Itana introduce channel yakwa. Muthenya umuthe ndenda kwariria uhoro wa ki. Ndenda kwariria uhoro wa odini muingi muno bedroom. Odini ni wake atumia mutwaraga bedroom. Ni message ndirarikirwo ni muthuri na niyo nguthoma muthenya wa muthi nigetha muigwe maundu maria athuri mahitukagira tondu mutumia ni ahonokire ndagetikira kuruta nguo mutumia ndagetikira kuiga thurua rithi ni tondu wake tondu ni ahonokire riu ri tukoria atiri odini ri ni wake mutwaraga uriri odini tiga kanitha-ini wakinya uririri we mutumia wa ng'ania we mutumia wa mundu perform duties ciaku uria kwagirire tareke ndi muthomere message yo no tutanambiriria ri reke ndimukaribishe oro ringi na ndimwihoye itikirai gushare kulike na gusubscribe thini wa channel ya tata wanyu wa Gogo na ndimwiraga I'm the only one tata wa Gogo hatiri tata wa Gogo yongi niwe uyu murona haha itikira gushare kulike na gusubscribe thini wa channel yakwa tondu ndimwiraga uteithire munene mungihota kuheri ni hindi amurashia muga subscribe na mukalike na ngauga ni wega muno ni tondu andu aria maratiga comments na tondu uria munyitiriire ni ndaigwa ndi mundu mukenu muno ni ngenete muno ni inyui kuri ageni karibuni sana na mujiunge na familia ya tata wa Gogo yo nigetha tuhote gutorana turi hamwe karibuni oro ringi na witikire kuhinyaga kengere nigetha the moment da upload video ri ugakorwo uri wa mbere gukinyirwo ni video iyo. Welcome and straight to the topic of the day. Muthuri akajira atiriri tata wa Gogo yo nie de muthuri na ne ndungataga kigongona-ini na nie mutumia wakwa tata wa Gogo yo anduritie na ng'aragu ino ya nduire ingithie kumuhutia mutumia wakwa ni kuruga arugaga na ndathi kumuria niki akanjira atiriri ndigane nake we ari mahoya-ini we hena undu marashira na Ngai na ndeharirie gwikwo ngarigwa atiriri ni muthuri urajira akarigwa atiriri we na ni mundu meri egutura na ng'arugu ino ya nduire nginya ri egutura uguo nginya ri tondu aranjira ati tata wa Gogo nie ni ndiaga na ndina mwiri na ni njukagia no mutumia wakwa ndendaga kuni understand akanjuria kiuria tata wa Gogo ingithie njarie kairitu na njari nditeithagirie kana nyone handu ha kwinogorera no akorwo ngika uru kiu nikio ucio niguo undu uria muthuri anyandikire na akanjira ni arenda ndimuteithiririe undu wa mbere tareke ngwire mutumia uyu hena undu kwenda kuga haha kuhonoka ndamurano na thuruari ndiu haria cirokanirwo muthuri ariaria akauga we ni muhunjia ni atungataga kigongona-ini ni akugwo ni mundu hunjagia no tondu mutungatiri ni muhunjia ri mutumia agatake advantage yake kugwo ndageka ati ndakamuhe na ndakamunyotora ndagetikira kuhutio ni muthuri uyu nyambe njurie kiuria kia mbere mutumia tondu ndega kuhutio ni muthuri waku ri uthia kunyotorerwo ku ni kukuuthiaga toikori hakiri handu thia gwika ati hari handu ugithia kunyotorwo ndimwiraga maita maingi mundurume gutiri kindu kingi endaga thuruari mundurume guti undu ngiendaga ndamurano icio nicio irio ciake na atumia ni ndenda kumwarire ndimwire ni ithu turatuma athuri aitu maumagare na nja magathi magakomanie na nja na mathi magekane na nja ukona mundu ni amiri wake ni ekate ni umiria ni athi ngwenda gukwira mutumia ndakoragwo ahana mundurume uria mundurume akoragwo ombitwo mundurume ombitwo wa kwenda thaa ciothe ni arenda kufidi ombitwo hindi ciothe ni hari kindu agirirwo ni kuruta thini wa mwiri wake nyamu icio ni ciagirirwo ni kuma no we wakoma hau kameka yurite yo riri mugima na ndungihota guteithia muthuri waku nako ni gaki
Kuu ni kumuherithia undu wa mbere, kuu ni kuherithia muthuri waku. Riu kiuria yakwa ni atiriri, nitwahonokire na ti uru kuhonoka, no udini ni wake tutwaraga gitanda-ini. Ati mutumia uturaga ukomaga na njini, ukoma na baika, ukoma na thuruari ni ciake nginya utaruragirwa ni muthuri waku, ni tondu wake uhonokire nginya wacinda Jesu, uhonokire wakira andu aria angi othe. Riu ona wi hakuhi kwambiria gwikaraga handu ukagwaga rucini ni tondu waria wikite, ni tondu waria uhonokete. Uturie unyotetie mwana wene, uturie mwana wene na mathina, uturie mwana wene na mokio aturite okitie na we hau. No ni tondu we ni wahonokire na ndukwenda kuhutio ri, ni urona kuhutio ukona kuhutio ni mehia, na ndrakihutio ni mundu orogo mundu urakuhutia ri, mundu urakuhutia ni muthuri waku, na muthuri waku ena right ya gukuhutia. Hindira wagomera muthuri waku watwara udini nyumbari, udini watwara udini nyumbari, keinde mwire atumia gitanda-ini gutikoragwo na thiomi, rikabashakayanta, gutikoragwo na thiomi gitanda-ini, ndugatware thiomi gitanda-ini, thiomi citige na kuu, ugakorwo ukimenya ati ndaingira gitanda-ini hena uria twathie gwika na muthuri wakwa, tondu ucio niguo uge wa Ngai. Hena uria twathie gwika na muthuri wakwa. Riu we urathi wahutio kambiria rikabashakayanta, robosi kayanda, urathi guthioma urathi guthioma thiomi ni uthiomire kanitha-ini. Thiomi iria tuthiaga guthioma bedroom ri, tuthiaga guthioma thiomi cia wendo, gutire thiomi ingi twagirwo ni gutwara bedroom. Na atumia ni ndimutaraga maita maingi, thuruari ni yake twaraga uriri, ndureke kameka hihie, ndureke kaguce fresh air. Ati muthuri athi gukuhutia gutie kindu kingi arahutia, akuhutia guo ni ahutirie nyondo, akuhutia guo ni ahutirie kamena guku mbere, akuhutia na thutha ni ahutirie githurai. Na muthuri maita maingi ndimwiraga akenagio ni gwika, akenagio ni kuhutia na kuona, no riu we ni wagithie, ni wambire ni wamwimire kuona ndakona, tondu ugaga njaga yaku muthuri waku ndagirwo ni kumiona. Ugikorwo njaga yaku ndagitari ni amionaga hindi uraciara mutegukire ugiciara ri, muthuri waku ni watagirwo ni kuona njaga yaku, ndagirwo gukorwo akiona njaga yaku. Ati nde muthuri waku arakoma nawe no ahoririe nginya tawa tondu ndungienda akuone. Niki kiu uramuhitha, niki kiu uramuhitha? Na ndimwiraga ni wega nginya hindi murathi gwithamba, thiei mwithambe mwikirite mutari na nguo, mugakenerere uhoro uyu, ndamura no mumikenerere wega. No riu we urenda guthi haria uri onania uria wi holy, yani you are holy holy holy, ni ta wikaraga matu-ini. Holy tigana naguo, ni turamenya we holy, no hakinya ni uhoro wa ndamura na muthuri waku ri, hau hatiri holy ni cikoragwo ho, ni uthi ukae muthuri waku kire abatio nikio. Tiga gutinda ukiherithia muthuri waku, tiga gutinda ukiherithia mundu waku, tondu ni ugatwirwo ni Ngai ni tondu wa maundu macio wikaga maundu matagiriire. Na maita maingi nikio urona nginya na hunjia ni marathie makaingira magerio no kaigwa muhunjia ni akometa na tuiritu kana arite tuiritu twa praise and worship raini. Niki gitumaga ahunjia makome na tuiritu twa praise and worship, ti ati ni kwenda makorogo makienda kwihia, no tondu muthuri uyu ni umwimire ri, na ni aracaria handu ha kuonoreria ri, egwika atia, eguthie na ni egucaria handu na ni ekuonoria mundu atuike relieved. Riu twaigire ahunjia na heho tukimenya na thina tondu ni ndungata cia Ngai citiagirwo ni kwaria. No ugire ndungata cia Ngai citiagirwo ni gwikana? No ugire uguo ati ndungata cia Ngai citingikana? Ndungata ya Ngai ena muti kana ndari na muti? Ena muti. Mundu ena feelings kana ndari na feelings? Ahonoka ni feelings ciherie? Ahonoka muti ni guthamio wathamirio? Utire kundu muti watwarirwo na kana honoke kana wiki ate ndungitigana na muti na ndungitigana na kame. As long as muri andu eri mahikanitie mutingitigana na maundu maya. Riu muhunjia nera complain kuga atiriri, aithu ahunjia tugwika atia ni tondu maundu maya ri ni tuonetio ruo, ni tuonetio maundu maingi muno. Atumia nie ni ngwenda kumuteithia atumia aya, tigai gutwara ukanitha, tigai gutwara udini gitanda-ini. Wathi gitanda-ini thie uwiharie wika atia, wiharirie hau mwathie game, hau mwathie game, hatiri undu ungi uthiaga gwikwo. Ni muthi mugeka ati ni muthi mugakungwire, hatiri undu ungi muguthi gwika hau.
no riu ri hindira wakiumia ri waregana kame wikirire baika ginya cia kinya kuria Nyariri cihumbire ginya mariri ginya wikirage kinyamu kingi gitagio wikangaru kio hagwo ginya guku iguru muthuri ona ndangihota gukinyira ginya utuko ndungihota kuhihia ni uria withaire ta mundu wathie bara urire-ini uthiaga kurwa nau. Atumia ukikorwo ni tukwenda gwaka micii itu maundu maya ni tutige nengera mundu kiria kimukoni. Kaisari ni aheo kiria kimukoni. Kaisari ni aheo haki yake. Tondu mundu wona warega kumunengera mundurume no ekunyita maguru na no guthie nja. Tikuga ati tondu ni muhunjia ndekunyita maguru athie akagane nja. Tikuga tondu ni muhunjia ndekunyita maguru athie agekane na nja. No eguthie gwikana na nja na arithiaga agekana na nja na agagukora oro hau. Ni tondu waki tondu we ni waregire na kame gaku ri na mundu ni aracaria handu ekuhota kwiruta thina wake ri ndegwitikira gukwena thina wake ni eguthie gucaria handu hena mundu uramwamukira wega handu hena mundu uramutreat uria kwagirire. Na ndungata cia Ngai maita maingi ciheraga ni tondu wake tondu mundu uyu ri ndari na cini aretigira ndangihura mutumia uyu tondu amuhura ri ni eguthie kumwanika kanitha-ini. Koguo muthuri ageka ati muthuri akamake sure ni ecaria mundu na kuria nja akaremwo ni kumiriria tondu no mundu. Na rekei ndimwire kana wi muhonoku kana nduri muhonoku mundu ni mundu uhonoke kana wiki atia mundu ni mundu. No ria tata wa Ngogoyo okagia ari o muhonoku noguo muhunjia ucio okagia onake ari o muhonoku na agitwaraga andu matu-ini. Koguo mundu ni mundu na gutire utiganu wa muhunjia na mundu uria utari muhunjia. Andu acio othe mena miri undu ni ati muhunjia ni muitirire maguta ni Ngai na nikio arahunjia kiugo kia Ngai. Koguo atumia ni ngwenda kumwariria please rekei tumenyere micii itu. Kirikaniro kiuga mutumia uria mugiri akaga mucii wake na moko make na kiuria mukiguri niwe otharagia mucii na moko make. Ati ugakora mutumia ona hindire etikira kuhe muthuri wake ri akomaga ta muramba ona ndanginyagunyia warikia ri humbira ukakoma ta muramba. Riu ri ugakoma ta mundu mukuna ati sona ni afadhali. Tigagai gukazira andu ayo ku wathi urire mutumia geragia kwioya geragia kuhiuria geragia kuinia tiga gwikara hau oro uguo ta muramba ta kindu gietereire guka gukuo giki atia kieherio. Ndamurona ndimwiraga maita maingi niki niwe unenjoy na muthuri waku enjoy na ndamurano ndingitwika ndamurano hatari na participation ya both parties. Mutumia a participate na muthuri a participate no ungirekereria mundu umwe iyo ti ndamurano na ndingikorwo iri njega. Koguo mutumia hinde mwathi hari na muthuri waku tiga kumuherithia ati no ukomire ta muramba geria kwinyagunyia geria ito style tweru wakwire style no missionary geria gwikira guthurwa rikega no wagwikiri no wakwiri no mwaka wikire Mothers Union ikira kanyamu kega ge gwikatiga kurehe mundu hakuwi nawe no ri wakimurira ri ugatuma akuraihiririe ni tondu na maundu mari arona ri ni maundu mangi ona mataraeka te mataramukenia. Atumia uria ngwenda kumwirania atirire kei tukenia andu aya na wona twamakenia muthuri ungimukenia gutire kindu atangikuhe muthuri tu ungimukenia ni akate ni iganira. Koguo ri ungikorwo nenda kuwini ngoro ya mundu uyu ri mukenie muhenda murano muhekame muhonie muinerie wega ndukae kumuima anything na wote maundu mothe ni mekwagirira na micii ni kurugama. Gwiciri hari mundu ndateithiriria na nitutige kuhinyiria ndungata cia Ngai ati tondu ni ndungata cia Ngai na gutire kundu mangihota guthi gututhitanga. Nitutige kumahinyiriria tondu no andu ta ithue ni andu mena miri ni andu mokagia na ni andu mendaga onao kuigua wega na gukenerera ndamurano. Uria kunjuritie kiuria kiu on behalf of all other atungatiri ngwicira ni ndagucokeria wega na atumia ndimwire oro ringi rekei tuhe andu aya haki yao tondu ona kirikaniro niguo kirauga. Hwaini wa muthi ngukinyia hau na ndimuririkania oro ringi ni nie wanyu tata wanyu wa Ngogoyo ndire ndiragarura ritwa hindi agagarura ni ngamwira mwitikire gushare kuleki na gusubscribe thini wa channel yakwa na wacemania na ads ndukae gucihituka no hihinya gakengere the moment da upload video ri ugakorwo uri wa mbere kumiamukira. Mutikira thimo muno ni Ngai
ndimwendete muno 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 muno. Ngai amwike maundu mega. Itikira gutiga comment, like, subscribe, share. Na weka uguo ri mambo yote itakuwa sawa. Mungu awabariki sana. Have a lovely night. Shalom, shalom, shalom.